Ah, good, thank you, thank you mwiroreri. Ndĩrakenio nĩ mheshimiwa Nahashon Gacuhi wa kuma kũrĩa Gatanga. Ngĩmwĩra hĩndĩ ndĩrarĩ na ngurubu ya andũ a Gatanga a Ngogoyo, harĩ ha Saimo wa Jogoo, na andũ aya nĩ aini mũno mũno mũno. Gatanga andũ othe nĩ aini, akorwo ti kũina na mũgambo nĩ kũina na gwĩbĩra. Ũkuona mũndũ ekũina rwĩmbo agebĩra mathona matatũ atarĩ araikara thĩ. Rĩu ndakorwo ngĩra mũhe ndeto icio anjĩra ingĩmũnengera microphone haha aringithie gĩkũrinũ no kĩremba angĩũka kũhumbwo nĩ Heze Ndung'u. Wakĩra atĩa rũcinĩ mũheci? Rũcinĩ nĩ rwega. Nĩguo. Na nĩ thengio mũno, ndikwĩrĩga. Ĩ, tũtiĩrĩgaine. Ndona ona nĩ werũhĩte. Ndikwĩrĩga, ndĩna mwaka mũgima itarĩ ndoka. Ĩ, ũtokĩte gũkũ nĩ ma. Ndimenyaga kana nĩ gũgĩka ndagĩkire ũru, no ndikĩmenyaga. Aca, ndũhĩtĩtie. No nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnjĩta na nĩ ngũgũthikagĩrĩria mahinda o mothe. Thank you. Na nĩ wĩkaga wega mũno nĩ kũngweta thĩinĩ wa Ngogoyo. Ĩ, ndĩ nawe die hard. Tondũ nani ndĩ die hard. Njugaga nĩ niĩ Gatanga 001. Ngogoyo die hard. Ah, kabisa, thank you Moyo mũno. ũguo. Na ndakenire nĩ gwĩkuona kũrĩa tuokĩte Ngogoyo kũnyitĩrĩra andũ acio akwa. Ũhoro ũcio ndonire wĩ mwega mũno. Thank you. Na ndigũtete na ũru nĩ gũthiũrũrũka thiũrũrũkĩte bũrũri. Rĩu ndathiũrũrũka rĩ, Ũracoka ũmbara nginyo. Ũmbara nginyo. Ĩ, tondũ na inyuĩ mũrĩ aingĩ na no nginya inyuothe mũgĩthiĩ mũkĩheagwo kamweke gagoka gũgĩcira. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ti ta gũkũ kumagwo kumagwo. Itũra watiga rĩhana atĩa? Itũra rĩhoreire. Koguo na ngi gũtiragamba ci, gũtirĩ nginya ngi. Aca. Rĩu nĩ hĩndĩ ya heho. Ĩ. Kanyitanĩte gagacika. Gũtirĩ handũ ũngĩigua nginya ngi. Ndĩciragia Gatanga kwĩ rugarĩ. Aca, gũtirĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Thĩka na Ikamba-inĩ. Aca, pati ĩrĩa nene mũno, pati ĩmwe ya Gatanga nĩ macani. Oh, okay. Pati ĩmwe nĩ kahũa. Ta rĩu harĩa gwitũ Rwegetha nĩho ngere ĩkinyĩtie macani. Koguo nĩ kwĩna kahũa na kwĩna macani. Ningĩ hĩndĩ ya gathano gũtirĩ mwena mwega. Ona wathiĩ Ikamba no maraita kamira. Ĩĩ, nĩ nĩ heho. Heho nĩ heho. Rĩu rĩ, wagweta kahũa, ndarikana nĩ twaria ndeto icio na Njoroge tũkĩmuramura magathĩti atĩ thothaitĩ ũrĩa ciĩkĩte kũu na gavana, anga he karũni kararĩhagwo, anga nĩ gĩa kwamba kũrũgamio nginya kũrorwo wega maũndũ macio ma ndikana nĩ ndeto ũkũmenya icio. Ndeto icio nĩ ndĩciũĩ, na ũhoro wa kahũa thĩinĩ wa Murang'a kana thĩinĩ wa sekta ya kahũa nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, kwanja ma gĩsiasa, ũgakoraga nĩragĩa na siasa. Kahũa hĩndĩ ĩrĩa waiguire KPCU nĩ yaninwo, na yaninirwo kaũndũ ga gĩsiasa, kaũndũ funny, 25 years ago, twĩ twana, noguo kahũa gacambaratikire. Tũracokire kwambĩrĩria ningĩ new KPCU 25 years down, twagĩte thayũ, kahũa gakĩ privatizwo, gakĩneo private mills, private millers. Private millers no me thĩinĩ wa auction, nĩo maradictate kahũa gekuma mbeca cigana. Thĩna wagĩra hau wa kahũa nginya ũmũthĩ nĩ hĩndĩ karambĩrĩria kũ rejuvenate kahũa. Nĩ no njuge KPC nĩ ĩkoragwo na milling kũrĩa Sagana, na nĩkuo kahũa ka Murang'a gathĩagĩrwo. Kũmill nĩ kũruta kahũa karĩa gakoragwo igũrũ. Gũkonyora. Gũkonyora. Kahũa gakonyorwo maita merĩ. Ĩũkaga ĩ ndune, ĩkamba ĩgakonyorwo ĩyo ndune, ĩgathambio, ĩkarutwo cukari. Ĩkauma kũrutwo cukari, ĩgacoka rĩu ĩkomithio ĩ white. Ũngĩthiĩ mĩnanda-inĩ ya kahũa gakoragwo ge ka white, gagacoka gagathiĩ gagatwarwo gakarutwo that husk ĩyo ya white, gatigwo the green bean, ĩrĩa rĩu ĩcinagwo kana ĩkarũstwo. Yarũstwo ĩgathĩo, ĩgatuĩka kahũa Tũnyua. Kanyua. Rĩu ithuĩ tũtingĩhota rĩu no ithuĩ no tũkinyirie milling, no tũtingĩhota kũroast. Andũ aingĩ matingĩhota kũroast tondũ nĩ macini iria cikoragwo iria kũu iria nja. Cirabatarania. Rĩu roasting ĩno ĩkagĩrwo kũ rũraya? Mostly roasting ĩkagwo nĩ ĩkagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna hinya ũcio, mũndũ ũrĩa ũranyuithia andũ kahũa. He macini ĩkoragwo ũikagia mbegũ ĩkaroast na ĩgathĩa na ĩgagatua kĩndũ ũngĩnyua. Kũrĩ angĩ maroastagi, magathĩa, makapack, magathiĩ kwendia na nja, kana kũrĩ mendagia nginya gũkũ. Rĩu karĩa wonaga shelf-inĩ rĩ, kau gakoragwo ge roasted and grounded. Nĩguo. Warora kahũa, arĩmi a kahũa gwaku Gatanga rĩ, nĩ kamateithagia, nĩ mateithĩkĩte? Gatimateithagia. Tondũ ta rĩu ndona atĩ marathũkũmire 8 billion mwaka wa 2020, no mbeca iria iratũmirwo nĩ 1.5 billion. Tweyũria 6.5 ciathiĩ kũ? Niĩ no ndegane na ũhoro ũcio hanini, tondũ kahũa karĩa tũratuĩte gatirakinyĩtie those figures. No kahũa gaitũ ga tene nĩ gakinyagia those figures. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka rĩ, wamwĩra twĩcirĩtie ũhoro wa kũmil kahũa rĩ, wamwĩra twĩcirĩtie ũhoro wa gũthĩa kahũa rĩ, kahũa kau tũrathĩa rĩ, karoima kũ? Karoima kũ kahũa gaka? Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, twagĩrĩirwo kwamba kũ empower mũrĩmi, mũrĩmi amenyeke ũrĩa ekũheo mbeca cia gũcokia kahũa, ona kaba aheo. Ta rĩu tene rĩ, tene nĩ aheagwo thirĩ nĩ AFC, Agricultural Finance Corporation. Ĩĩ, nĩ ngũririkana. Nĩ waririkana? Ndaigua. Akaheo, agathiĩ akagũra thumu, akagũra ndawa, agathiĩ akaharĩria kahũa gake, kĩhũa gĩkauma kiro 7 nginya kiro 10 cia kahũa. Kahũa tũkahota kuona ga gũthĩa. No rĩu thikũ ici nginya kahũa gũtirĩ. Ta rĩu niĩ gwitũ rĩ, nĩ ndirikanaga guka arĩ na namba yetagwo 3430, Diara Coffee Factory 3430 gwitũ. Rĩu thaa ici kahũa ka guka gũtirĩ. Mũndũ ũrĩa ũtũragia kahũa nyonaga nĩ my uncle, na my uncle bado no aranegena tondũ na kahũa karĩa araneanire rĩ, gatirĩ na kĩ, gatirĩ na mbeca. Nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna thirĩ, mathirĩ ma factory macio ndikwenda kũingĩrĩra. No kĩrĩa ingĩenda nĩ tũ empower mũrĩmi wa kahũa, acokie riri wa ũrĩa akoragwo naguo kuma o tene. Tũkũmempower atĩa, Gacuĩ? Njĩra nĩ hũthũ. Thirikari ĩ set aside mbeca, ĩtware thĩinĩ, ndĩgatware thĩinĩ wa mabengi, ĩtware thĩinĩ wa parastatal ya thirikari ĩtagwo Agricultural Finance Corporation. Ĩte arĩmi a kahũa, ũka na namba yaku ya kahũa. Thikĩrĩria kamwe gaka. Gũthikĩrĩria mũno, mũheci. Ũka na namba yaku ya kahũa, ũke woe mbeca, ũthiĩ tũcoke tũkorwo na agricultural extension officers a kahũa peke yake. Wona woya mbeca rĩ, ũkaumwo thutha, ũkorwo ũkarorwo kana nĩ ũragũrire thumu na nĩ ũragũrire ndawa na kahũa nĩ ũrarora, nigetha mbeca icio ikahota gũtinio itarĩ na interest thutha waku wa kũrĩma kahũa na njĩra nje Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njega. No ũhoro wa kuga atĩ tũhoyagwo, tũkaheo thirĩ, tũgacoka tũkaneo kambuni cia private ciĩtagwo CMS na Tropical Farm Management, iria irathondeka kahũa, ĩgacoka ĩgoka ĩgakũgũrĩra, ĩgakũmirĩra, ĩgakũmaketera o no broker. Rĩu kahũa gatirĩ hĩndĩ karĩgĩa mbeca. Tũtangĩ break that chain, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩgĩa mbeca. Haya, no thank you. Twambe tũ empower mũrĩmi, ambe one njĩra ya gũthondeka kahũa gake. Thengio, thengio na Hassan Gacuhe, MCA wa Gatanga. Andũ a Gatanga, ndeithiai mũno na ciũria cianyu o ũndũ ũmwe na mawoni o mothe kũhĩtũkĩra 22488. Twĩna ũrĩa mwathurire Gatanga Ward na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, kana matigũthuria na Jubilee? Kabisa. Kĩama kĩa Jubilee. Nĩkĩo ndĩ nakĩo. No nĩndĩrakuonete mũcatha kĩa kĩamba. Mũcatha, na ndĩrarĩ agent. Wa Jubilee? Aca. Wa UDA. Ĩĩ. Ũrarĩ agent wa Ndĩrarĩ agent wa UDA. No ũthurĩtwo na Jubilee. Jubilee. Ĩĩ. Tũhe Tondũ icio. Tondũ Kamau, reke tũtige gwĩtua tũtiramenya ũrĩa gũthiaga. Onawe nĩ ũĩ atĩ gũtirĩ regime ĩthiaga maita maya merĩ, gũtirĩ kĩama gĩthiaga two regimes, atĩ president ũyũ akamuoya agathiĩ ũyũ. Maya nĩ ma caitani. Gũthiaga atĩrĩrĩ, mostly na ũtuĩrie kuma thutha harĩa tumĩte, ciama cikuaga na party leader. Party leader athiĩ akinya harĩa igũrũ harĩa hagĩrĩire gĩtĩ kĩa president, kuma hau kĩama akĩinũka ainũkanagĩra na kĩama. Ũrĩa gũthiaga ũguo niĩ ndiũĩ. No nĩguo gũbatiĩ? Tiguo kũbatiĩ. Tũgĩthondeka Jubilee rĩ, twĩciragia gĩgakorwo gĩ kĩama kĩega mũno, kĩama gĩgũtũra kĩtinyitĩrĩire bũrũri ũyũ, na tũkarora tũkona atĩ ona twagĩa twarĩ na kaũndũ ka rĩrĩ ga kuona mĩaka ya mbere 20. No ũririkane kumi kumi, ĩyo nĩ vision yarĩ ho ya kĩama, ti Uhuru na Ruto, yarĩ kĩama kĩa Jubilee, atĩ for the next 20 years we shall be in the government. Ũrĩa gwathire tũkĩhinga ndiũĩ, kana tũkĩhikio ndiũĩ. No hingo ciothe kũngĩgĩa na infiltration agenda, ũmenye agenda ya kĩama kĩa Jubilee rĩ na agenda ya kĩama kĩa ODM rĩ ndĩarĩ ĩmwe. O andũ marĩ na manifesto ya kĩ? Yao. Yao. Kũmarĩ these two manifestos na andũ othe maingĩre thĩinĩ wa manifesto icio cierĩ ihikanĩtie harĩ ona hinya. Ningĩ rĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, Wanjikũ waku ũrĩa aroiga rĩ, ta mũbuate nĩguo kũheaga kura. Angiuga ndegũthiĩ na gũkũ rĩ, we wĩtue kĩmenyi rĩ, ũrore nakuo rĩ, utatokomea. Atĩrĩrĩ Mũhesh, ũrenda kuga atĩ mũtongoria nĩ tawe kĩamai, tondũ mauga atĩ Uhuru akĩrĩkia kĩama nĩ gũthira gĩgũthira, koguo onawe ũkĩingĩra nĩ woĩ ũguo? Niĩ nĩ ndoĩ ũguo. Atĩ Uhuru arĩkia kĩama no gũthira. No niĩ nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, nĩ twahetwo rĩrĩ, twahetwo kĩũndũ kĩnene kĩa future ya mĩaka 20. Koguo niĩ nĩ ndĩramenyaga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ, the minimum kĩngĩikara nĩ mĩaka igana? 10. Nduge. Mĩaka 10 ya Kĩbaũ. Uhuru. Aca, ini kiwe Uhuru ũcio nĩwe waturire kumi kumi, koguo arĩ na agenda ya kũiga kĩama kĩa Jubilee mĩaka igana? Kĩbaũ. Gĩ at the helm. Kĩama kĩa Ĩĩ, Jubilee. kĩama kĩa Ũreka wega Jubilee. mũno, ũreka wega mũno hĩndĩ ĩyo kũgweta kumi kumi na ũkagweta nĩ kĩama kĩa Jubilee, ti bũrũri, ti rũrĩrĩ. Ũnyite wega, kumi kumi nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, ona Uhuru ũcio atongoretio nĩ kĩrĩrĩ, nĩ manifesto ya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa mathondekete Ũngĩthiĩ na Ruto. mabũrũri ta South Africa, gwĩ kĩama gĩtagwo ANC gĩikarĩte anga mĩaka hakuhĩ 100. America kwĩ Republicans na Democrats. Ũngĩthiĩ Ngeretha kwĩ ciama icio Conservative na Very Labour. good. Ciama ici, ũngĩthiĩ bũrũri wa India, ndirarikana wega ndikagĩtagwo. Ona ndũkambe gũkiria hau. Waheana Democrats na Republicans. Yeah, ciama cina America, mĩaka na mĩaka. Nĩyo ndĩrenda gũkũhe Gũkũ example. gwitũ nĩ ta ciama nĩ ta kĩ? Ndĩrenda gũkũhe example. America gũkoragwo na Republicans na Democrats. System ya governance ya Democrats nĩ tofauti na ya Republicans, nĩ ũĩ ũguo? Na nĩ o kĩama nĩ kĩrĩ membership yao, no matirĩ mahikania Democrats na Republicans matĩ matuĩke atĩ nĩ mathiĩ manyitana, mathiaga yes, two parallel parties. Na reke ngwĩre, ona nĩ gũkinyaga handũ ĩ ta rĩu he mũthũngũ ũmwe, ndikũmwĩra kũmũgweta rĩtwa, arĩ gĩtanda-inĩ agĩkua, mũ Republican, agĩkoma amenya nĩ egũkua, arĩ na cancer, akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkuonia hinya wa kĩama na kũu ti ta gũkũ gwitũ. Akiuga atĩrĩrĩ, niĩ kuma ũmũthĩ ndĩ gĩtanda-inĩ ndigĩtie thikũ iria ndigĩtie ngue, nĩ ndathama kĩama kĩa Republicans. Njũria nĩkĩ? Tondũ Republicans matikuaga, Democrats nĩo mekaga atĩa? Makuaga. Makuaga. No guo we ideology ĩrĩa enayo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, ndaretĩkia kĩama no gĩkue kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. We nĩ egũkua, no nĩ egũthama nĩgetha agĩkua rĩ gũtuĩke nĩ Democrats. Andũ acio makoragwo makuĩte kĩama na njĩra nene mũno, no gũtirĩ hĩndĩ macenjanagia magoka makahikania. Gũkũ gwitũ ciama ikuagwo atĩa? Gũkũ gwitũ rĩ, nĩ tũronete kĩama kĩa Jubilee ta kĩngĩkorwo gĩ kĩama kĩa mũthemba ũcio na kĩama kĩa ODM, cituĩke ciama igĩrĩ iria andũ marĩ affiliated nacio. Ona cianjĩrĩrio leadership rĩ, ta rĩu Uhuru ehere rĩ na Ruto ehere rĩ, gacũhĩ nĩ gakahamba gatuĩke team, party leader na gatuĩke president through Jubilee. No tũracokire tũrakora atĩrĩrĩ, nĩ kĩahikania kana nĩ kĩahikio kana nĩ kĩhikĩte kũndũ kũngĩ. Ũhoro ũyũ wa kũhika, kũhikio na korokoro icio ciothe rĩ? Korokoro. Ciĩte korokoro, no nĩ very serious. Citakĩrĩ na ũma nĩ itakĩonete ũhiki handũ wa Jubilee na ODM? Ah, Kamau, ngathĩti cinyino ũkĩhutia kĩara ũguo gwĩkaga ũguo, ũkahutia ũguo rĩ, ndũrĩ handũ ũrona kwĩna agreement ciracainwo cia ODM na Jubilee gũgoka kaũndũ ta kau? Thĩna wĩha? Thĩna wĩ rĩrĩ, ithuĩ rĩ twĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, whether you like it or not, tũtirĩ hĩndĩ tũkanyitana na ODM politically. Andũ acio nĩ aitũ, nĩ a Kenya, no gĩsiasa kuma tene ideas ciao cia gĩsiasa na citũ nĩ ciaregire kũmarĩ kuma kĩambĩrĩria. Koguo rĩ, ti hĩndĩ thaa ici tũkũhota kũnyitana nao, no mangĩũka ma endorse presidential candidate witũ ũrĩa mekire 2002, ĩyo tũtingĩkorwo twĩna thĩna. No kĩrĩa tũtangĩka ithuĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩmauma thutha, na ndĩrakwĩra ũguo ngũrorete ũguo without an iota of doubt. Ah, ũrauga inyuĩ, we nau? Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Mount Kenya. Nĩguo Na mũcirĩte nĩ nake. wega rĩrĩ. Nĩguo mũrĩkanĩire nake. Reke ngwĩre, Kamau, reke ngwĩre, nĩ ũnyende ma ũrĩikara na Wanjikũ wega, hihi ũthurĩtwo, tondũ mũthenya ũmwe haha wĩ mũtongoria, no nĩ ũrĩũka ũtuĩke mũtongoria wa mũingĩ, ũkamabuataga ũrĩa marakwĩra. We marauga atĩrĩrĩ. Mũtongoria nĩ wa gũbuata kana nĩ wa gũtongoria? Nĩ wa thĩinĩ hĩndĩ ya ithurano rĩ, hĩndĩ ya Okay, kwĩrĩa. Wagĩrĩirwo we ta rĩu, tondũ wĩ mũtongoria Gatanga rĩ, wagĩrĩirwo ũtongorie andũ a Gatanga kana ũmabuate kũrĩa marenda ũthi? We githĩ we nĩwe ũkũmonia njĩra kana nĩo megũkuonia njĩra? Nĩ njĩra igĩrĩ. Mangĩona nĩ njũrire rĩ, nĩ ndorire irima rĩ, matikũnjĩra ithe, matikũnjĩra. Na thikũ ici nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo public participation. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũguo ta gĩtumumu wĩre andũ tũrenda kũrora na gũkũ ũtambĩte kũmoria, inyuĩ mũrenda atĩa? Haya. Na nĩ enshrined thĩinĩ wa katiba itũ atĩ kwĩna public participation. Nĩ waigua ũhoro wa rĩrĩ, Mwesh, nĩ waria ũhoro wa manifesto. Yes. Manifesto ya kĩama kana ideology. Kĩamba gĩkĩ gĩathuranwo rĩ, Juja ĩrĩa ĩrĩga gũthuranwo rĩ, rũriĩ rwĩrĩga gũthuranwo rĩ, na kũrĩa kũngĩ kwanekĩka ithurano Kenya rĩ, ũrĩ waigua handũ manifesto ĩrarĩrĩrio? Ta rĩu nĩ ũraiguire manifesto ĩkĩarĩrĩrio Kĩamba? Manifesto itũ rĩ, ya Jubilee rĩ, kwanja ya 2017 rĩ, yarĩ na the four agendas. Nĩguo agenda inya icio gũtirĩ mũndũ taciũĩ, na cikĩdevolvwo cigĩũka nginya counties citũ. Nĩ ũreciguire kĩarĩrĩrio campaign-inĩ? Itingĩarĩrĩrio thĩinĩ wa campaign-inĩ, tondũ rĩrĩ, Koguo nĩkĩ kĩrendagio? Change is inevitable. Change is coming, Kamau, change is coming. Na ĩrambĩrĩria na rĩrĩ, na ĩrambĩrĩria na ĩrambĩrĩria next year 2022. Nĩwanyita ũrĩa twaugire change nĩ ĩroka 2013, noguo change ĩroka 20 2022 after the 10 years cia regime yao ya president. Manifesto, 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 nĩ ũraiguire manifesto Kĩamba? Ĩĩ. Kana manifesto kũrĩa Juja? Nĩ ndĩramĩiguĩte, tondũ nĩ ĩraragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, wa gũthondeka bara citũ. O erĩ rĩ, nĩ mararagia ũhoro wa gũthondeka bara citũ. O erĩ rĩ, nĩ mararagia ũhoro wa gũthondeka mathukuru maitũ. Karĩ manifesto ĩrĩkũ ĩngĩ kama ũrenda kũigua? Haya, good. Rĩu ngũrie rĩ, kuma rĩrĩa we wĩ wa tamu ya ĩmwe nĩ ndĩ Ndĩ wa tamu ya mbere. O tamu ya mbere, good. Ta twĩkĩre ithabu rĩa rĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgĩcarangĩte bũrũri ũyũ. Jubilee yaingĩrire 2013, ũmũthĩ twĩ 2021. Kenya nĩ ĩcenjetie na njĩra ya gũthiĩ mbere kana na njĩra ya gũcoka thutha hĩndĩ ya wathani wa Jubilee? Kenya ĩcenjetie atĩa? Kenya kuma hĩndĩ ya Moi wa Kibaki. Nĩ ndĩrenda Ndĩrenda gũkwambia thutha 2002. Na nĩ ngwenda twanjie hĩndĩ ya Ũhuru. Ndĩrenda gũkuona. Tũrore wathani wa Uhuru na kĩama kĩa Jubilee kuma 2013 nginya 2021, Kenya ĩcenjetie na gũthiĩ mbere kana ĩcenjetie na gũcoka thutha? Niĩ ndĩrenda nani gũkũrutia he Moi wa Kibaki oya ũthamaki kuma kwĩ Moi rĩ, ambĩrĩrie gũtwara bũrũri witũ na mbere ũgĩkinya certain level, na akinyia harĩa akinyirie after his 10 years rĩ, Uhuru oka oya through the Jubilee rĩ, bũrũri ũthiĩte more better, nĩ ũthiĩte na mbere wega ũhoro wa maendeleo. Nĩwanyita? Ona ũcio ũngĩ egũka rĩ, egũtwarithia na mbere mo. Nĩwanyita? Tũtige gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ ta tũgũkua kana ta tũgũthira kana bũrũri ũkũrũgama guoka president ũngĩ. Tũmenye atĩrĩrĩ, mũtongoria aheanagwo nĩ Ngai, na ndarĩ hĩndĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩneo mũtongoria nĩ Ngai, na tũrĩ ahoi a Ngai. Ũguo Uhuru nĩ acenjetie Kenya kana Yes. Kĩa wega? Yes. Development wise, no politically he has failed us. How? Na nĩ wega gwĩtĩkĩra. How? Tondũ rĩrĩ, nĩ tweciragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, nĩ tũgũkorwo na andũ arĩa mangĩmũrithi oro na ihenya. Nĩ twanyita? Ega e muoyo. Ega e muoyo, ona rĩu egũgĩkorwo e muoyo, na auma 2022 egũgĩkorwo e muoyo, 22 ona ehere egũgĩkorwo e muoyo, ndarĩ kũndũ arathiĩ. Tũkũmũhe cia ritaya nginya akinyie mĩaka 95 nginya 100, na Ngai amũhe 105, tuikare onake gũkũ e witũ, no ndagakorwo president wa Kenya, agakorwo e mwananchi taniĩ nawe, tondũ rĩrĩ, Ngai nĩ amũheire grace yake ya mĩaka 10 ya gwathana, na tũkamũsupport mũno na tũkamũhe gĩtĩo mũno. Ona maendeleo marĩa twĩkĩire rĩ, nĩ manene. Gĩsiasa rĩ, no nginya tũthiĩ na mbere, nĩ to nginya tũthiĩ na mbere. Rĩu koguo Kĩũteti nĩ rĩ, agĩte kũmuonia nũ kuma Mount Kenya, okay. Yes. Yes, ehe. Na nĩ ekĩte wega o hau, tondũ rĩrĩ, nĩ atuonetie atĩrĩrĩ, Mũndũ no ume na thĩ ona akerehe na akinye handũ. Haya. Onio Wanjikũ atĩrĩrĩ wa Mount Kenya no atuĩke Ũndũ mũtongoria ũcio ũngĩ witũ. nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, wa gĩsiasa rĩ, nĩ ũhoro ũkoniĩ kũnyitana na andũ arĩa tũngĩta our political opponents. Nĩ ethire thayũ through handshake, which is okay, no niĩ ndirĩ ndona thirikari ĩna MP aingĩ thĩinĩ wa Kenya ta Jubilee ĩngĩrahĩtũkirie watho o wothe thĩinĩ wa Kenya ĩtakũbatara mũndũ wa opposition through two thirds. Ajumbe aitũ nĩ marakinyĩte two thirds. Gwĩciragia Uhuru ageithirie Raila nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa agĩetha thayũ. Uhuru kĩrĩa ekire nĩ ekire wega nĩ ũndũ wa handshake, no ithuĩ tũtieciragia nĩ kũ extend akinye atuĩke atĩrĩrĩ atĩ nĩ ekũ despise the deputy president ũrĩa watũnyitĩrĩire kuma o harĩa twambĩrĩirie, twainaga tuindaga tũkiuga nĩ mwega, nĩ mwega. In fact, ngĩkũhũra kĩrĩa shoti imwe haha ndũngĩtĩkia tũkĩmũgathĩrĩria. Tokorwo hihi mheshimiwa nĩ ũĩ kĩrĩa moranirie na ithuĩ tũtiũĩ. Niĩ ndiũĩ, no Uhuru nĩ agĩrĩirwo gũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, twaranirie kĩna, nĩ ekire ona Tokorwo no tũrĩ- ndĩmũkanĩtie. Tokorwo no We tũrĩ- ugaga tokorwo na nĩ ngũthikagĩrĩria haha Togukorwo mũno. no tũkerwo. Ũtugaga no togũkorwo, togũkorwo, togũkorwo. Hĩndĩ ĩngĩ ũratwĩraga haha atĩrĩrĩ, tũgĩkinya 2021 rĩ, ekumĩra nĩ atuonie njĩra, ekumĩra atwĩre, ndarĩ araumĩra. Koguo rĩ, tũtirĩ akĩgua atĩ tũtinde tũgĩetereire ĩ. Ningĩ rĩ, nĩ areka wega tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, ona ithuĩ no tũhote kwĩba Haya. kwĩbanga. Wĩra ũmwe wa president, angĩkorwo ndirahĩtia rĩ, kana ũndũ ũmwe nyonaga ũkĩrwo wa president rĩ, president abatiĩ gũkorwo arĩ symbol of national unity. Uhuru, gĩkeno kĩanyu kĩarĩ Uhuru athane bũrũri wĩ mũgayũkanu? Tondũ nĩ twagayũkanĩte nĩma 2017, ona nĩ kwĩ andũ maugaga anga gũkona Kenya igĩrĩ, anga gũkorwo atĩa bũrũri ũgayanwo. Gĩkeno kĩanyu nĩ korwo Hau nĩwe waiguire, ndiaiguire bũrũri ũkĩgayanwo. Ehe. Gĩkeno gitũ rĩ, Kĩarĩ korwo Uhuru athane bũrũri ũtarĩ na ũrũmwe, bũrũri mũgayũkanu. Gĩkeno gitũ rĩ, nĩ bũrũri ũgĩe thayũ. Na bũrũri ũgĩaga thayũ nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe tu, Kamau. Nĩguo. Ona tũngĩtire gũkũ tũgĩcenjia gatiba tũgĩkaga atĩa, tũngĩthurwo nawe gĩtĩ kĩa mũnanda we, we gwitũ rwegetha mũnanda ũrege gwĩtĩkĩra atĩ nĩ nĩ ndakũhota, no tũrĩgĩa thĩna. No tũrĩgĩa thĩna. Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wambaga wambaga kwagĩra na rĩrĩ mũndũ gwĩtĩkĩra nĩ ahotwo kana nĩ ahotana. Ta rĩu wakorwo wagweta ũhoro wa Kĩambaa haha, Kareri wa Njama is a gentleman, arahotirwo na kura nini mũno, kura 100, nĩ aretĩkĩrire. No rĩu rĩ, gwatuĩka atĩ ũrĩa wahotwo ndetĩkĩra rĩ, bũrũri witũ no ũrĩgagaya. Haya, urarĩ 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 Kĩamba mwesh. Urarĩ na ũraruta wĩra ũrĩkũ kũu Kĩamba? Niĩ ndĩrarĩ agent. O, ũrarĩ agent. Ĩĩ. Agent wa UDA. Thengiũ nĩ kũndirikania. Jubilee ĩna mũndũ. Ĩni. Jubilee ĩrĩa yagũthurire ĩna mũndũ ũrũgamĩte. Nowe ũgathiĩ gũkũ agent wa kĩama kĩngĩ. Kota ngĩkĩehera Gatanga ũgĩthurwo na UDA? Ndikwehera. We ũrenda njehere? Nĩ kĩũria Ndikwehera. ndakũria. Kĩrĩa ngwĩka rĩ, twĩna the present and the future. Mũndũ ũcio ũrarũgamĩrĩra Jubilee rĩ, nĩ mũ Jubilee nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra the present. Mũndũ ũyũ ũrarũgamĩrĩra UDA rĩ, ararũgamĩrĩra UDA nĩ ũndũ wa the future. Nĩ wanyita? Ithuĩ rĩrĩ, tũtiũranĩtwo na nĩkĩo tũtanarũa na gũtirĩ bunjo ũraiguire ona kanini kũu. Aya. Reke ngũrĩkĩrie ka mami, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, ũtige ũkuona o haha atĩ Jubilee thaa ici, wone atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara gũkorwo na future, na future itũ rĩ, nĩ the hustler nation, whether I belong to the UDA or not. No nyita. Ĩĩ, nĩ wandĩka. Aya. Hustler nĩgetha ũnjũrie. No nginya tũnyitĩrĩre the present and the future nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na Aya. mũtũrĩre witũ. Aya, rĩu rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ ngwendaga gũkũria nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na ũici, nawe ũrakĩrĩ agent. Hihi nĩ ũronire ũici kũndũ kũu? Ndakwĩra oma oma, gũtirarĩ na ũici gĩthurano gĩa Kenya. Harĩa ndĩronire rĩu tũkinyĩte, we have matured. Gĩthurano gĩa Kenya rĩu ndũngĩiya. No ũiyirwo ũgĩtarĩrwo, itarwo 1 2 kana ĩgwetwe tu rĩngĩ na tu ya gatatũ ĩ ũgĩtarĩrwo guo. No ti atĩ mũndũ oke ekĩre baroti ma ona ũngĩkua baroti ũmenye rĩu gwatuĩkire atĩrĩrĩ. Gĩthurano, we wĩ presiding officer, it is your personal responsibility. We nĩwe ũgũkua mũrigo we wĩ wike. Koguo ndũngĩtica weterere gacuhĩ goke goke na maratathi gaikie. Presiding officer witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, harĩa mũndũ ũyũ harĩa gĩtiki rĩ, mũrore wega ndagaikie guoko kĩ mũhuko kana acoke na gũkũ. Karamu ke metha igũrũ, ballot nĩ ithuĩ twamũne, nĩkĩ aragĩra mũhuko na ndagĩrĩirwo kũhutia nginya thi nginya thimũ. Koguo gĩthurano rĩu ndũngĩiya. Rĩu ũkũ wahotwo na kura ĩmwe, ũmenye genuinely nĩ kura kĩ Ĩmwe ya nĩ kura wa- ĩmwe wahotwo wahotwo nayo. nayo. Nĩguo, nĩguo. Na andũ metĩkagĩre mahotwo. Ĩĩ, hau tũtikanariganĩrwo. Warora kĩamba gĩ gĩothe nĩ njona ũragĩikarangire kuo. Ũraumire na kĩrĩa rĩkũ ya andũ a kĩamba, meciria mahana atĩa ma andũ a kĩamba? Andũ a kĩamba rĩ, nĩ marakaririo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Marakarĩtio nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa maũndũ maya wonire ma kũruta andũ kĩama, gũcokia arĩa makaruta ũyũ magekĩra ũyũ, makaruta ũyũ, magekĩra ũyũ, magacoka makanjia gwĩta arĩa angĩ aici, nao nĩo aici makĩria. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩaria tondũ tũnua tuothe rĩu acio me kũu nĩ maihũrĩte, nĩ tũnua nĩ tũihũru. Rĩu na mũndũ akĩrĩa rĩ, ndanegenaga. Mũndũ akĩaria ndekaga atĩa? Ndaragia. Mũndũ akĩrĩa ndaragia. Ndũgũgĩtuonia matanuko mũndũ wakwa. Mũndũ ambaga akameria. Wameria wahũta rĩ, nĩ gũcoka warie rĩngĩ. Rĩu thaa ici matingĩaria. No ũrĩa tũramera nĩ atĩrĩrĩ, mareke tũcenjie bũrũri ũyũ, tũũroretie kũrĩa Ngai witũ egũtwerekeria, tondũ gũtirĩ bũrũri mwende nĩ Ngai ta bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ sink ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ masinkagi. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩthiĩ na njĩra njũru ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mathiaga. Ithuĩ tũrĩ andũ ahoi Ngai, koguo twĩtĩkĩre Ngai atũtongorie na atũhe mũtongoria ũrĩa ithuĩ tũngĩenda atũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũcenjie bũrũri ũyũ. Ĩni. No President Uhuru Kenyatta akĩgeria gũcenjia nĩ mũramũkararia. Tũtirĩ handũ. Ona nĩguo nderwo haha nĩ Baba Caleb aikaraga kũrĩa Kiti, Nakuru. Number promise ya mbere ya president aingĩra Uhuru Kenyatta yarĩ to unite all Kenyans. To unite all Kenyans. Ithuothe tũtuĩke united. Na agĩka ũguo na njĩra ya kwamba kũgeithia opposition. Ageithia opposition mwambũrũrũka. Mauga atĩ yarehe opposition nyũmba yanyu. Hau atĩa Gacuhe? Tũracoka o harĩa tuma, Kamau. Ĩĩ nĩho. Ũhoro wa ciama. Hena bata. Ũhoro wa ciama. Ũhoro wa ciama. Ciama rĩ, mũtangĩkorwo mũthondekete pact before elections rĩ, nĩgetha mũiguithanie wega rĩ, gũcoka kuoya the other opposition rĩ, thutha wa kuoneka ta twamahota rĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ othe mangĩiguithania. Nĩngũ nĩngĩ gũcokia kwanyu mũciĩ rĩ, kana kwanyu itũũra rĩ, nĩ mũiguithanĩtie inyuothe inyuĩ? Gũtiagaga ũmwe mũkararagia. Mũtirĩ hĩndĩ mũngĩiguithania kĩ ideas inyuothe, ciĩtagwo ideologies. Gũkũ gũtirĩ na mbara, gũkũ ti hutu, gũkũ tũhana nĩ tũrakararania kimawazo, no tũtirakararania kĩmbara, tũtirarũa kĩmbara. Mũreke tũkararanie kimawazo. Twakararania kimawazo rĩ, arĩa mekũhota angĩ rĩ, metĩkĩre. Wona mwatũhota rĩ, Aũ. Twĩtĩkĩre. Wona twamũhota rĩ, mwĩtĩkĩre. Ĩyo noyo bottom line. Ũranjarĩria ta ndĩ Ũngĩrauga matũhota, Oh, ti sorry. mwatũhota. Oh, tiwe. Rĩu niĩ kuga ũguo ũranjĩkĩra kwa kũhotwo. Nĩ rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, rĩu niĩ Acha, Rĩu niĩ- ũngĩrauga matũhota, Oh, kĩreke- no ndũngiuga mwatũhota tondũ rĩu anduranĩra ho. Na nĩ wona ũrĩa Ndikũgarũra mũno, no rĩ kũgĩikara ũguo, ĩ. mũhũrithagia mũndũ, tondũ ũrauga atĩ mwatũhota, rĩu kanji kũhũrithia kwĩ raia ĩno ĩkona ta ndĩkĩrĩa magĩrĩ akanjia kũngua na njĩra ĩngĩ. Rĩu rĩ, he mũndũ atũma message arauga, Kamau, toria Muhesh Gacuhe MCA wa Gatanga, tondũ Ruto aumire ODM makĩnyitana na Uhuru rĩ, kaĩ hĩndĩ ĩyo gũtarĩ manifesto? Very good. Before elections, twambie hau. Mbere ya gĩthura ya Ya gĩthura. ithurano, ithe tiguo? Mbere ya ithurano nĩguo andũ magĩrĩirwo kũnyitana. Ona 2002 rĩ, twakĩnyitanĩte na Raila thĩinĩ wa NARC mbere ya kĩ ya gĩthurano. Andũ matiũĩ bata wa rĩrĩ, andũ matiũĩ bata wa opposition thĩinĩ wa thirikari. Na nĩkĩ ngwĩre, Kamau, opposition nĩyo ĩkoragwo ĩ rĩrĩ The government, the anyway, checking on the government. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ mheshimiwa Raila? Nĩ ũmũĩ? Ĩni. Ũmũĩ atĩa? One on one nginya ũguo tũraria nawe haha. Ĩni. Wamuonire atĩa hĩndĩ ĩyo mwaririe nake? Twaria nake rĩ, ne anjiri aturia atĩrĩ, unajua nyinyi kazi yenu ni kuonanga kwamba ni kama sisi tuko na shida na nyinyi, lakini sisi tukikosana kimawazo sio kusema tumekosana ati kwa kazi ama namna gani, lakini ni kukosana kimawazo ya ya kisiasa. Uguo tu. Wamuonire no mũndũ nĩ waigua nake? Nĩ waigua nake nĩ acokera atĩa kũranwo kimawazo ya nini. Wamuonire e mũndũ hana atĩa? Ĩ mũndũ ta niĩ kana nĩ mũndũ ũroria mũndũ atĩa? Nĩ mũndũ mwega o ta niĩ nawe, no we rĩ, gatũrũ ka ngoro yaku ndiũĩ, we itagĩkũĩ ngoro, we ona itagĩũĩ rĩu ũranjĩciria atĩa thaa ici we. Koguo rĩ, ũngĩkĩnjũria ũhoro wa the inner person, ngwĩre atĩa? Niĩ ndingĩkwĩra ũhoro wa the inner person yake rĩu. Rĩu niĩ ndĩramuona ũguo rĩu ũracimaira ũguo acimairaga na niĩ, no rĩu rĩ, no ũcimaire na niĩ, no ũkorwo kimawazo ũguo tũrauga gĩciaca tũtirĩ hamwe. Nĩ mahĩtia marĩkũ Raila ekire kũgeithia Uhuru? Gũtirĩ mahĩtia ekire. Mahĩtia marĩa ithuĩ twekire, mahĩtia marĩa Jubilee yekire rĩ, nĩ kũgeithia ũyũ ĩgate ũyũ. Ndũngĩgeithia Raila ũcoke ũte ũte Ruto. Maheni maku no nginya tũrĩigua ũru. Atĩ kũgeithia ũyũ Ũkageithia ũyũ, ũgate ũyũ. Makĩrĩ hamwe, no ũyũ ũngĩ ũyũ matakĩrĩ hamwe. Wakorwo wĩrwo atĩrĩ, haha nĩ kamau nĩ ũrĩa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Matharaita na indo ciothe rĩ, nĩ cionekaga kũrĩa ciarora. Ndũbataraga kwĩrwo atĩ ũyũ ũyũ tũtirĩ hamwe, ũbataraga kuona ciĩko ciaku. Acha Gachuhi, atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Ruto angĩageithirio nĩkĩ na makĩrĩ hamwe? Githĩ ũyũ tũtarĩ hamwe ti Ĩĩ, angĩ Ruto rĩ, angĩtire e ũmwe rĩu, we rĩ, we nĩwe mũnene witũ. Angĩtire Raila mageithanie na Ruto eha Nĩkĩ? E hau atĩ nĩ Uhuru igua. akĩrĩ we president. Uhuru niwe niwe ũrathana. Nĩkĩ ngwĩre? Niwe ũritũhĩirwo nĩ maũndũ hĩndĩ ĩyo. Bũrũri nĩ ũgĩire ngahĩha, nĩ kũgĩire ngũĩ. Githĩ ti ate ũyũ marabinganaga ĩ? Tondũ Ruto ndabinganaga na Raila. Uhuru githĩ ti wabinganaga na ũrĩa kana nĩa marũgamĩte gĩtĩ kĩarũgamĩtwo gĩtĩ nũ? Kĩarũgamĩtwo nĩ rĩrĩ, nĩ Uhuru na Ruto. Baro ti we wa gwĩtiki harĩa wonire ũnao. Twathurire ũ president? Twathurire President Uhuru. No harĩa harĩ mũndũ ũngĩ. President wa Ndarĩ Kenya. ringe. President wa Kenya no Uhuru Muigai Kenyatta. Good, niwe ũratũtongoria. Deputy President wa Kenya no Kamau wa Kang'ethe. Amba ũnjokerio nawe. Deputy nĩ Ruto. Very good. No president nĩ Nĩ Uhuru. Na wĩra wa president nĩ clearly defined thĩinĩ wa constitution ya Ona wa bũrũri. deputy president nĩkĩo kĩrĩtwo hau ballot-inĩ ĩyo, nĩ clearly defined atĩ nĩwe mũnyinyi na nĩwe mũteithia wa president. President wa bũrũri nĩ No Uhuru. ti Raila. Raila ndarĩ handũ arĩ ballot. Okay, twathagwo nĩ andũ erĩ kana mũndũ ũmwe? Twathagwo nĩ mũndũ ũmwe through two in one, two in one, na nĩkĩo twamathurire marĩ Okay, erĩ. njokeri kĩũria, twathagwo nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ andũ Two erĩ? in one, two in one. We ũgĩthurana rĩ, wathurire mũndũ ũmwe kana rĩ? Harĩa ballot-inĩ wakorire andũ igana? Twathagwo Na twathagwo tũtirĩ nĩ ũmwe kũ-deny. kana nĩ erĩ? No wĩna kĩrĩa He is the power, hinya ũcio President wa Uhuru Kenyatta is the commander in chief. No nĩ twĩrirwo atĩrĩrĩ, tũmũthurĩre mũteithia na tũkĩandĩkĩrwo hau nũ. Hĩndĩ ĩrĩa commander in chief ona bũrũri wake ũrĩa ũrathiĩ rĩ, angĩekire atĩa? Agĩrĩirwo nĩ gwĩka o ũguo ekire. Ũyũ gũtakĩrĩ deputy No. commander in chief kana nĩ kũrĩ? Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa barracks rĩ, gũtikorwo deputy commander. Deputy commander nĩ wa ku-assist rĩrĩ commander in his absence. We nĩ ũrarikana hĩndĩ president witũ agĩthiĩ Hague rĩ, atigire acaina handũ akiuga atĩrĩrĩ, atigĩra ũ? Nĩ waririkana? Aregire gũtigĩra Gacuhĩ nĩkĩ? Aregire gũtigĩra Gacuhĩ nĩkĩ na Gacuhĩ gakĩrĩ gathure? Ithe ndangĩagĩtigire Gacuhĩ kana agĩtigĩre aya angĩ ma MPs e ũrĩa defined nĩ gatiba Aya. ũrĩa agĩrĩirwo gũtigĩra. Irũngũ wa Kogi nĩ akũgeithia rũcinĩ. Ndagĩtheka mũno Irũngũ wa Kogi. Arauga Ruto nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ na kũmaka tondũ maumĩrĩra ma Kĩamba na Mũgũga ũrĩa maraumire nĩ maronanirie ũrĩa mũgarũ na ũrĩa mũmwĩraga atĩ andũ othe a kĩrĩma-inĩ me thutha wake. Ngũringana na mwĩro wa mũndũ wa ngoro na muonere waku wa maũndũ. Rĩu nĩ ũngĩnjũria rĩ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Kĩamba rĩ, andũ marathurire Karĩri wa Njama nĩ kũmwenda kĩmũndũ in person. Korwo Kareri wa Njama ndararĩ na Jubilee rĩ, akorwo nĩwe ũrarĩ na UDA rĩ, angĩrathurĩtwo na 90%. Ũririkane mũndũ ũcio nĩwe warĩ number 2. Na mũndũ ũcio rĩ, ona nĩ athiĩte kwa deputy president ũrĩa mwacokire kũmwĩra mwakinya na kũu rĩ. Ũrĩa acokire Oh, kwĩrwo. sorry, ũrĩa sorry. Ũrĩa acokire kwĩrwo atĩ athiĩ na kũu rĩ, tũtiũĩ. No tũrauga atĩrĩrĩ, Kareri wa Njama arathurirwo nĩ andũ kura icio ũronire 80% cia kura cia Kareri wa Njama nĩ andũ arĩa mamwendete as a person nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake thĩinĩ wa mũingĩ wa Kĩambaa. Nĩ marauga atĩrĩrĩ, nginya thaa ici korwo arũgamĩte na UDA kana arũgamĩte na Hustler Nation, ona korwo arũgamĩte na kĩama kĩrĩa kĩa Moses Kuria kĩra subscribe to the Hustler Nation, nĩ angĩaheirwo kura na 90%. Nĩ ũkarũgama 2022? Ĩni. Ngai atũkinyĩria. Ĩni. Kĩrĩkũ? Ũkĩaga kũrũgama nĩkĩ? Ũkarũgama kĩrĩkũ? Kĩrĩa mwathani witũ ekũhe nyenda niĩ ndũgame. Niĩ ngorwo ndĩigĩte moko-inĩ ma Ngai na kĩrĩa Wanjikũ wa Gatanga akaigua akĩenda kũhe. Ũkarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Ngarũgama na kĩama kĩrĩa ngenda, kĩrĩa kĩra subscribe to the Hustler Nation. Aya, reke To nginya tũikĩrio. Ndũgame na UDA tondũ hau nĩho ũrorete mũno. Nĩ kĩũria niĩ ndĩroria. Ĩĩ, ndĩgurwo gĩgĩta anga UDA, ũgĩcoke gũgĩta UDA. Ti UDA. Aca. Ah. UD, tauga UDA, tauga. Twambe tũikĩrie, tũracokereria twĩna Nashon Gacuhi wa gũthurwo kũrĩa Gatanga. Good to make it joke. Aya, good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV studio. Twĩna Nashon Gacuhi wa gũthurwo nĩ andũ a kũrĩa Gatanga, Gatanga ward kũrĩa Murang'a County. Andũ nĩ maratwĩrorera na aingĩ marauga nĩ tũracira wega. Ciũria nĩ ũrorio nawe ũgagĩcokia. Na ciũria ici ciumaga kũrĩ mwĩroreri. Na nĩ wega mũno. Ithe ndona harĩa ndĩracithoma. Ĩĩ. Ĩĩ, ciuma haha na haha. Na kawaru. Ĩĩ. Wĩtaga kawaru. Aya, thank you Jimmy kuma kũrĩa engineer. Mũndũ gwĩtwo Mũcai wa Kimani kuma Juja arauga nĩ ũraiguĩka ũgĩcira wĩna authority. Mũnyua Thank you. wa machinery arauga ndereti ĩyo nĩ njega, ndereti ĩyo nĩ kabisa. Humphrey Mwangi Baba Marion arauga nĩ ũracokia, nĩ ũracokia ciũria wega. Thank you. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ Maina wa famu arĩ kũrĩa Marĩira, aranjĩra he mheshimiwa ndũkanyuithie Kamau muma kĩa hinya, tondũ wĩra wakwa ndũ niĩ nĩ kũmũria ciũria na inyuĩ mũgacokia na mũtikarakarage nĩ ciũria No iria ingĩhota mũrorio. gũgũ-convert, the better. Ĩĩ, ũngĩhota kũni convert tondũ the better. Tiga ũhoro ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrage nĩ arakũgeithia, Mũrage wa Jimlad. Ndamũmenya, Mũcwe. Mũrage ti Ndamũmenya, ah, ti Mũcwe, Mũrage Mũcwe. One ũcio wa Jimlad. Aya, good. Ũhoro wa kũni convert rĩ, niĩ wĩra wakwa ũkoragwo wĩ neutral, nĩ kũmũria ciũria. Great. Geithia mheshimiwa and tell him ehe gũthekio ti kwendwo. Nĩ mũndũ ũretwo Elizabeth na nĩ mwarimũ kuma kũrĩa Rift Valley, arauga gũthekio ti kwendwo. Nĩ ũrĩ waigua gĩkũ gĩkiuga ũguo? Ĩĩ. Na igego rĩthekagia itimũ. Na maronana marĩ nduĩrĩro. Ĩĩ, nĩ njiguĩte ũguo. Koguo ciothe no citũ. Ĩni. Okay. Ĩni. He mũndũ wĩtagwo MG Computers KE aranjĩra nĩ ũteithĩrĩirie kũmenta youth. Mũtwaranaga atĩa na youth ya Gatanga? Nĩ tũtwaranaga wega tondũ he ũndũ ũmwe Kamau niĩ ndiendete. Ingĩona opportunity handũ ingĩtwara mũyuthi kana ũndũ tũngĩka nake, nĩ ngeragia mũno tondũ na nĩkĩo ũraigua ona acio makĩgwetwo kaũndũ ta kau, kuona atĩ to niĩ wike. Niĩ korwo ndehokaga atĩ ngoywo nĩ andũ angĩ anene rĩ, hihi nĩ mangĩagire kũnjoya. No ndoirwo ũguo nĩ mũndũ akĩni mentor, na nĩkĩo nani tendaga kwaga kũmenta youth kwanja thĩinĩ wa leadership. Ingĩona mũndũ ũrathiĩ wega rĩ, nĩ ndĩmwĩraga na ndĩmwĩraga open ndĩ nginya social media, ngamwĩra so and so, ngamwĩra MG kana ngera kana ngera mũirũrũ maina mũirũrũ wa Wanjĩni, ngamwĩra mũirũrũ wa Wanjĩni wĩ wa gwitũ Rwegetha, na njĩra ĩyo ũragera rĩ nĩ njega ya ũtongoria. Ũgĩkinyia mĩaka ĩho rĩ, nĩ ũgakorwo wĩ mũtongoria thĩinĩ wa matũra maitũ. Mũndũ ta ũcio ũmũheaga, ũmũ encourage akaiguaga akĩenda o kwenda gũtuĩka somebody thĩinĩ wa society. Good. He mũndũ ũrakena mũno harĩa ndagũrĩtie, arauga ciũria icio cia ũmũthĩ nĩ irauma na njĩra njega, thank you. You. He mũndũ ũngĩ nake aranjĩra atĩ Rwegetha rĩ, matikwĩrĩga Rwegetha. Mationete kaundu kahutahutĩtio nĩ kaunti Rwegetha. Narĩ ũkabara tũmaĩ narĩ ĩyo kaundu hau Rwegetha. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa mbere nĩ mwagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, he bara yumĩte harĩa bara ya Kĩangware already ndĩrĩmũhe gũthiĩ nginya Kĩangware mũico, ndĩmũhe bara ya Mĩcarage na nĩ tũgũka kũmĩthondeka. Kĩrĩa twĩkaga tũheagwo bara, ithuĩ tũtirĩ handũ tuonekaga thĩinĩ wa mwakĩre wa mabarabara. Nĩ wanyita? Tondũ ona contractor agĩũka gũtwĩra rĩ, okaga agatwĩra mheshimiwa, twĩ thĩinĩ wa wodi yaku ĩ hana nĩho tũrathondeka kĩ. We watwara bara, we watwara mathĩna ma Wanjikũ thĩinĩ wa county executive ya Murang'a rĩ, macio mangĩ rĩ, no ũthire gwĩka lobby, no ti ũtuĩke we nĩwe ũrathiĩ gwĩka kũruta wĩra ũcio. Ĩĩ, bara ĩyo hau Rwegetha hau, bara ĩyo ya kũingĩra Mabae rĩ, no ndĩmĩthondekete, no tondũ nĩ ya moramu rĩ, na nĩ kwĩna mbura na yathondekirwo mĩaka 3 mĩthiru rĩ, bara ĩyo no mĩeterere ĩkorwo ĩrĩ njega ona thaa ici. Bara yakwa ya mbere gũthondeka nĩ ĩyo ya Ndiara ĩrekĩrwo rami. Thaa ici tondũ nĩ ĩrekĩrwo rami nĩ mheshimiwa Nduati na Kerari, reke ngwĩre ĩrekĩrirwo ĩhana marima na ndamĩthondekete gakũrĩa hana rami ya andũ mahĩtũkaga na speed ya 80. Koguo bara citũ ciendaga routine maintenance. Oh, kwĩ bara ya gwaku irekĩrwo rami? Ĩni. Wodi yaku? Ĩĩ, nĩ waigua hau. Ĩ, oh. Ĩĩ. Nĩkĩo ũtarenda njũrie hau. Ũria. Kwĩ bara ya gwaku ĩrekĩrwo rami. Ĩrekĩrwo rami. Ĩĩ. Kũhĩtũkĩra mheshimiwa Duarte? Ĩĩ. National government? Yes, national government. Okay. Ĩni. Ngwenda kũrĩa kũnũti. Na to ĩyo, okorwo enda ngũhe nyingĩ, nginya cia mau mau ciũkĩte nginya gwakwa. To icio, ona highway ĩno ĩrathiĩ Marwa Nyĩrĩ rĩ, ĩgeretio o hakuhĩ na Mũrang'a gwitũ, no ĩhutĩtie Mũrang'a nĩguo. Ũkwendaga kuga atĩa? Ngwendaga kũigua ũguo kana he ũndũ ũrekwo. Tũtakĩrĩ ũndũ tũreganĩte na ũcio, na nĩ tũrakenera Ngai na tũkauga nĩ thengiũ kwĩ thirikari Nĩguo ya ngwendaga Jubilee. kũmenya. Ĩni. Thirikari ya Jubilee. Akĩrĩ ũgũthiĩ tũrathiĩ na mbere rĩu kuma Marwa tũgekĩrĩrwo nginya na Nyuki kuma 2022 gũthiĩ na mbere. Ĩni. He mũndũ ũranjĩra haha na SMS atĩ nĩ mwakunyanĩire Uhuru, nĩ mwakunyanĩire President Uhuru Kenyatta, arĩa mwaragia rũthiomi rũmwe nake. Aca. Ũcio reke ndĩmũririkanie na acoke okorwo nĩ arĩ thimũ cia smartphone, acoke athiĩ andĩke harĩa 2011 arore Uhuru. Arauga rĩu ti hĩndĩ. Ĩĩ, ũndũ ũkompeagwo na ũngĩ Kamau witũ thĩ tiguo Uhuru rĩ na Ruto ithe matiarĩ thĩinĩ wa cabinet ya Kibaki 2010 na 2011 na 2012 rĩ, marĩ kũ? Marĩ bara, marĩ kĩharo magĩetha kura cia 2013. Koguo transition politics, ciaca cia ituĩka ciambagio tene, na andũ mangĩaga kwĩbanga atĩ ũguo andũ maratinda magĩtwĩra haha atĩ etererai, etererai Mũhuru arĩkie mweri 8, mweri wa 9, tũrũgamĩte ũguo twetereire ka tũtangĩkorwo tũkĩbanga. Thĩna wĩ haha wa kwĩbanga. Niĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, aya othe ũraigua makiuga ũhoro wa kwĩbanga na kĩrĩ, aya me mwena wa Hustler Nation na aya me mwena wa Jubilee, andũ acio othe rĩ, othe nĩ gwĩkaikania maraikaikania ũguo. Hustler nĩ kuga atĩa? Hustler, mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ mũndũ umĩte, mũndũ wĩkũragia akagĩa kĩndũ gĩake kuma harĩa ambĩrĩirie zero, akambata, akambata na kĩo gĩake, Ngai akĩmũtongagia agakinya harĩa akinyĩte through kĩo gĩake na grace ya Ngai. Hustler ti mũthĩni, nĩ mũndũ wĩkũrĩtie from the smallest level ambatĩte nginya harĩa akinyĩte na harĩa Ngai akamũkinyia na moko make na kĩo gĩake. Nĩ andũ aingĩ Kenya matongaga na njĩra ĩyo wagweta? Ĩni, mwendia wa makara akagũra ikũnia rĩmwe, akagũra merĩ, agathiĩ akũrĩte ũguo. Nĩ arĩa me ũtongoria-inĩ? Yo nao othe, tondũ rĩu niĩ nĩ ũranyona rĩ, niĩ ũngĩaneirwo niĩ 25 years ago, we ona ũtangĩakĩndwarire ngarue, we ũngĩa kũhunyũka kũrĩa ndahunyũkĩte, ona ndũngĩanduire kĩ kana kĩ. No tondũ nĩ ndĩkũrĩtie, ngĩamba ngĩtĩkĩra gũthoma, ngĩka computer science. Ndeka computer science, ngĩambĩrĩria kũ repair computers na kĩ. Ngĩkũria, ngĩkũria, ngĩkũria nginya hau nginyĩte, ngĩheo ũtongoria. Kuma hau no ngaũĩ ngũheo kĩ nĩ Ngai. Haya. Bas. Gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai. He mũndũ wĩtagwo Mwenda, akoragwo kwa matatũ, nĩ atũgeithia rũcinĩ. Tũgĩthĩka. Anjĩra toria mũtongoria ũcio, ng'ombe ĩrĩa ĩkamagwo nĩ ĩrĩkũ? Ng'ombe nĩ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku. Horera ndĩkie. Ng'ombe ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku. Wacokia. Yo ũngĩkorwo wĩ ng'ombe igĩrĩ. Wacokia. Amba ũtige. Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe amba ũhũrĩre Kamau. Ũgũcikama Ũngĩkorwo wĩna ng'ombe igĩrĩ ũgũkama ĩno tondũ kwĩna kwĩna ĩngĩ ĩgaithĩtie ndũgũka ndũkwanjia gũkama. Ndũgweterera ũkame. Ũgũkama ĩno ĩ njoku. Ũcoke ĩno ĩngĩ yetereire ĩgaithĩtie rĩ. Nĩguo. Ũkame. Haya. Ĩni. Nĩ wageithio nĩ Sabidan kũrĩa Thika, arauga Kamau ngeithia Ah, Gacuhĩ kabisa. mwĩre no athiĩte wega. Thank you. Ũcio ũngĩ nake aretwo Wawerũ arĩ Kiserian, arauga Kamau geithia kiongozi ũcio ideas cia mũthemba ũcio nĩ njega. Nĩ Wawerũ kuma Kiserian. Thank you so much. Haya, he mũndũ ũngĩ nake ũranjĩra atĩrĩrĩ, moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa Kĩamba na Mũgũga maronanirie nĩ 50-50, ũguo Central yothe ndĩrĩ hamwe na kĩama kĩa UDA, na akauga atĩrĩrĩ, mũgacoka mũhũmahũmĩte kwa Jubilee. Kamau nĩ ndarigwo mũndũ ũcio kana nĩ arĩ Kĩambaa. Ũkũ mũndũ akinyĩte Kĩambaa mweri ũcio mũgima rĩ, he kĩndũ ugaga ndwendaga wĩtaga mehemehe. Ĩĩ, mehemehe. Mũndũ ũtakinyĩte Kĩambaa rĩ, atige kaũndũ kau ũgwetaga getagwo mehemehe. Tondũ rĩrĩ, ndakorwo ndagweta haha ndauga atĩrĩrĩ, Kĩambaa andũ arĩa marathurire Kareri wa Njama noma ũthiĩ ũmorie, na aingĩ nĩ megũkwĩra maramũthurire nĩ ũndũ wa personality yake. Kareri wa Njama atũrĩte arũgamĩte na mũingĩ wa Kĩambaa o ũrĩa Kawanjikũ ararũgamaga. Na ũmenye Kareri wa Njama nĩwe warĩ namba igĩrĩ kuma kwĩ the late Paul Koinange. Nĩwe warĩ namba igĩrĩ. Koguo rĩ, nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa ũtongoria wa Kĩambaa for more than 20 years. Koguo rĩ, nĩ mũndũ ũĩkaine. Koguo kĩrĩa kĩrabatarĩkana kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrathurire Kareri wa Njama ndanamũthura atĩ nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee ona acio ene rĩ, a kanini kega rĩ, ona acio ene a mũrathe rĩ, ũrakiona ũrĩa mahana thaa ici. Atĩrĩrĩ, ngũrie tondũ ũrauga atĩ acio ene, we Gacuhĩ wathurirwo na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Koguo wĩ mũ Jubilee. Ũrĩ watwara mateta maku headquarter cia Jubilee handũ haku gũguo ũrauga ene, na ndiraririkana ũkiuma kuo. Ndiumĩte Jubilee na ndikuma gũtakinyĩte 2022, no nĩ ngauma gwakinya 2022. Koguo niĩ rĩ, nĩ nyanjĩtie kwĩbanga na future. Nyanjĩtie kwĩbanga na future tondũ rĩrĩ, kĩama gĩkĩ gitũ gĩakinyire. Reke ngwĩre. Ũraga kuma rĩu nĩkĩ? Niĩ rĩ, ndarĩ chairman wa kamĩtĩ ya Park. Tambe ũnjokerie kĩu, ũraga kuma rĩu nĩkĩ? Ndĩraga kuma tondũ wa rĩrĩ, mũingĩ ũhete mandate nginya 2022. Ũrĩa ũthurĩtwo na independent rĩ, ũrarega kũmũria kĩũria kĩu nĩkĩ? Ona ningĩ kĩ ingĩkĩ behave ta mũndũ. Ningĩ reke ngwĩre, ideology cia kĩama cia kĩa Jubilee gĩatuĩkire dictatorial. Ta rĩu niĩ ndarĩ chairman wa kamĩtĩ ya Pick Park, ndĩ haha thaa ici tondũ nĩ ndaafiliate hanini ũguo na Hustler Nation, gĩtĩ gĩgathiĩ. Ũcio ũngĩ akorwo nĩ affiliate na Hustler Nation, gĩtĩ gĩgathiĩ. Rĩu ũcio tiguo ũtongoria, ũcio tiguo ũtongoria. Ũtongoria nĩ ũgetwo ũkerwo nĩkĩ na thĩna ũyũ wothe wokire o hĩndĩ ĩrĩa waiguire twanjĩrĩria ũdictator, amwe magetaga arĩa angĩ aici na nĩo aici makĩria. Ĩhĩ, tũtikwenda ũcio, tũkwenda ũyũ, ũyũ nĩwe mũici makĩria. Na nawe ũkirĩte tondũ kanua gaku kaihũrĩte irio ũguo. Tiga tigai gũtũkua ta tũrata. Nĩwona mũndũ ũrĩa ũrerorera haha Kamau wa Kang'ethe, mũndũ ũyũ nĩ ohĩgire. Ũyũ ti ũrĩa warĩ kuo 1970s, ũyũ ũrerorera haha. Ũyũ nĩ mũndũ, ũyũ ũraikia kura thaa ici rĩ, nĩ mũndũ.com, nĩ mũndũ ũrabuata maũndũ marĩa marathiĩ na mbere oro mũthenya, na nĩ arabuata thirikari itũ oro mũthenya. Koguo rĩ, tũtige gwĩtua atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũramenya mũno, tũtiũĩ. Aya nĩo maratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo ngũrĩire public participation, aya nĩo maramenya. He handũ mũthiaga training ya kwaria ũguo? Ndigwĩciria. Inyuothe akĩrĩ ũguo mugaga? Ithuothe. Arĩa mũkoragwo mwena ũũ ũcio. Nao nao ũregaga kũria acio angĩ tondũ maugaga ũndũ ũmwe nĩkĩ, onao maugaga ũndũ ũmwe nĩkĩ? Ehe, nĩ gũkũri ndakũri tondũ ona no nĩ ngĩrehe mũndũ wa mwena wanyu ũguo ũraria nĩguo aragia, ndeyũria atĩrĩrĩ, kana he andũ mũthiaga gũturĩinwo kwaria ũguo? Haya, tondũ nĩ ũrehete andũ ta bote haha mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũregaga kũmoria kĩũria kĩu nĩkĩ? Arĩa niĩ ndirĩ ndaturĩinwo nĩ mũndũ. Oh, ndũranyita ũrĩa ndĩra. No nao rĩ, onao me kaũndũ kamwe maragia, maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru nĩ araru, Uhuru nĩ tũraruma Uhuru. Igua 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 kĩũndũ kĩu, atĩ ũrume mũtongoria wa bũrũri. Ũtongoria, ũrume mũtongoria, ona ndũkĩrĩ mũrume nĩ Ngai ũngĩruma mũtongoria wa bũrũri. Kũmũkararia no ũmũkararie, no ndwagĩrĩirwo ũngĩmũruma we wĩ mũgeke nĩ kĩrumi nginya Bibilia-inĩ. Koguo rĩ, o ũguo maragia nao rĩ, Ithuĩ na ithuĩ rĩ, twĩna idea citũ iria tuoete. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, birds of a feather they fly together. Ithuĩ idea itũ nĩ ĩmwe, the hustler ideology. Na hustler ideology ti kuga nĩ UDA. Hustler ideology no ĩkorwo na ciama nginya ithatũ na inya. Nĩ wanyita wega? Wĩ gũtũ? Nĩwaigua kaũndũ ndoiga? Hustler Nation no ĩkorwo na ciama igĩrĩ kana ithatũ kana kĩ? Kana inya. No ithuothe rĩ, we have the same ideology. Haya. Koguo rĩ, wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũtirĩ kũrĩ tũtwaragwo training. Ĩĩ. Nĩ mwathani gũtũhe rĩrĩ, favor, hewa na gwĩtĩkĩrĩka. Haya, tukĩrĩkia rĩ, tukĩrĩkia rĩ, Yeah. hihi he ũndũ ũngiuga wĩkĩre andũ a gwaku Gatanga, ũngĩrahĩra maũndũ merĩ matatũ guo ũngĩrũgamia ũguo na andũ a Gatanga manjĩre haha nĩ kabisa nĩguo? Ĩĩ. Ingĩenda mambe mamenye atĩrĩrĩ, niĩ mathurĩire maũndũ matatũ. Wanjikũ wa Gatanga athurĩire maũndũ matatũ: kũmũ represent thĩinĩ wa assembly ya Murang'a, kũmũ represent thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa county, na gũthondeka mawatho thĩinĩ wa assembly. No nga ndagweta he handũ njagĩrĩirwo gwaka bara, ndauga ca nduge ca ndina itanakĩgweta. Ugĩte ca nĩ kuga ndinagweta, ndinauga handũ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya gũthi gwaka kĩrathi. Kĩrĩa niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, maũndũ macio mathurĩire rĩ, njagĩrĩirwo wona ndathiĩ ndahota kũrobĩ bara rĩ, ĩgoka ĩgakwo. Ndahota gũthi ndarobĩ kĩrathi rĩ, gĩgaka kĩa natharĩ gĩgoka gĩgakwo. No niĩ ndakorire atĩrĩrĩ, ndirĩ handũ ingĩhota kũmakĩra kana kũmathondekera na mbeca, tondũ ndirĩ handũ trustĩirwo mbeca cia mũingĩ. Niĩ no gũthondeka budget, nganengera governor witũ wa iria, na nganengera CC wake wa finance. Kuma hau rĩ, magoka mageka maũndũ marĩa ndamera atĩrĩrĩ, andũ aitũ marenda hana na hana. Haya, rĩu rĩ, maũndũ macio wakiuga wathurĩirwo Tarĩu rĩ for example, Yes. nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ CEO wa bara ĩtagwo Magondu. Aranjũria tũbara tũrĩa angĩenda athondeke tũthondekwo. Ndĩramwandĩkĩra list ya tũbara tũigana? Tũtatũ. Tũtatũ. Rĩu nĩtũ tũrathondekerwo. Nĩ tũrĩkũ? No ũhote gũtũgweta? Ĩni, he ga Kĩgunyũ, gekĩrwo moramu. Ga Kĩgunyũ. Ĩĩ. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Hena ĩno ya DR tũreciragia nĩ ndĩgũkorwo ĩrĩkĩte, no nĩ tũkũmĩ divert. Mbeca icio tũgũci divert, kana project ĩyo tũgũtũmĩ divert, tũmĩtware na kũrĩa mũico wa Kagongo, kũrĩa gũtakinyirwo kanitha-inĩ wa Disciple. Nĩ understand? Koguo kũrĩa gũtarakinyĩka nginya na kũrĩa mabaicania, kũu guothe nĩkuo tũgũthiĩ Haya, ya tũrĩkĩrĩrie. Ga gatatũ? Tikuo tu ndangĩgweta, ndagweta ka ya DR nĩ tũkũ divert. Kĩgunyũ. Ĩĩ, ya DR nĩ tũkũ divert. Hena ya Kĩangware, na hena ya DR tũ divert, hena ya Kĩgunyũ na Mĩcarage. Haya. Yes. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩ, rĩu he watho ũrehete hihi ũteithĩtie, tondũ akiuga ũndũ ũmwe na gwĩthondeka mawatho kũrĩa mbunge-inĩ ya Murang'a? Hihi ũndũ mostly ũteithĩtie andũ a Murang'a na watho? Maũndũ marĩa ithuĩ twarehete, nĩ twarehete ũhoro wa, for example, ũhoro wa Del Monte. Nĩ ndatwarĩte kĩrĩa motion thĩinĩ wa thirikari ya Murang'a, ũhoro wa Del Monte. Tukiuga Del Monte ĩkĩrinywĩrwo lease rĩ, ĩhaivĩre county government ya Murang'a ĩka kuma ĩka 2,000 haha kũrigania na Thĩka, kuma Blue Post, nĩgetha tũ extend town ya Thĩka yambambate ikinye onokorwo nĩ harĩa Delview yambatĩte ũguo, nĩgetha tũhote gũthondeka industries citũ cia Murang'a. Okorwo ĩcoke, okorwo nĩ ũhoro ũkoniĩ makorobia, he motion warehetwo nĩ gavana witũ. He handũ hakinyie tũkĩregana naguo, no motion ũcio ũngĩcokio ũrugĩtwo wega, ũthondeketwo wega, nĩ tũkũhota kũbuata na tũ support, tondũ nĩguo ũra affect andũ aitũ a Gatanga, andũ akwa Gatanga. Yes. Wa mũico, nĩ mũndũ watũma message, arauga haha atĩ leaders arĩa twĩ nao Kenya, thĩna ũmwe wa atongoria arĩa twĩ nao, leaders, na ũrĩ ũmwe wao, Hĩndĩ ĩmwe nĩ atĩ leaders are not loyal to the party. Na ndarikana mĩario ya mũtigairĩ Otieno Kajwang', if we suspect atĩ ndũrĩ loyal, fidelity, fidelity in the party, ĩĩ, no kũingatwo kũingatwo. Rĩu he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, thĩna ũmwe wa Kenya atongoria makoragwo naguo, they are not loyal kũrĩ kĩama kĩrĩa maingĩrire nakĩo, tondũ mathire kwĩhang'ĩra. Gacũhĩ, wathire mbunge ya Murang'a kwĩhang'ĩra? Niĩ ndathurĩirwo wa mbere, ithe ndikĩheagwo mũcara. Kũu ti kwĩhang'ĩra. Ithe ndikĩheagwo mũcara. Macokerie ma Kũu nĩ- ũrangũ. kũu nĩ kwĩhang'ĩra. Ũrangũ Oh. maĩ. Nona niĩ nĩ Kũu nĩ kwĩ- kũu nĩ kwangũire. kwĩ- kũu nĩ kwĩhang'ĩra. Kũu nĩ kwĩhang'ĩra. No ona ngĩhang'agĩra rĩ, no nginya hang'ĩre Wanjikũ wakwa wa Gatanga ũrĩa waheire wĩra. Number two, loyalty ya kĩama rĩ, nĩ two way. Loyalty from the executive, from the administration ya kĩama, kĩama rĩ, administration yakĩo rĩ, party officials rĩ, makahe members gĩtĩo nĩgetha nao members ya party mahe kĩama gĩtĩo. Ithuĩ tũtirĩ twatiga gũ contribute gwĩ kĩama. Niĩ no nengagwo mbeca cia kĩama nginya ũmũthĩ na ndirĩ ndaga kũrengwo. Na ndĩreciria mbeca icio rĩ, nĩcio iratũma ona amwe mone ta ciĩ nyingĩ mũno magatuĩka arrogant, na ndĩreciria nĩ tũgũcirenga. No ndirauga tũcigĩcirenge, no niĩ nĩ ndĩraigua ta ingĩandĩka marũa onaniĩ, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ haroneka rĩu kĩama gĩkĩ nĩ ta kĩgĩire na wrangles mũno, na nĩ gĩgatuĩka rĩrĩ, gĩkoneka rĩu nĩ gĩtuĩkire shaky. Tondũ ona arĩa tũtigĩire acio matũikagia nja rĩ, matirĩ ũndũ mũnene mareka na kĩama. Nĩ maratigire kũrumana rĩu, rĩu nĩo marahũrana ngundi kwa ngundi. We hera haha we, we nĩwe ũrarĩa mũno we, we nĩwe ũragiririe tũrĩe Kĩambaa we. Ta rĩu reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Kĩambaa Jubilee ĩrokire, andũ arĩa masapotete Jubilee marokire wiki ya mũico. Wiki ya mũico nĩguo marokire gwĩkĩra Karĩri wa Njama campaign. Ngwĩre gĩtũmi. Mbeca icio ũraigua Mũrathe makĩgweta rĩ, nĩ maranengeretwo. Nĩgetha citigare rĩ, megwĩka atĩa? No mokire ndagĩka ya mũthia. Rĩu nĩwona kĩrĩa kĩramakostire? Kĩramakostire gĩtĩ. Na tũgũthiĩ ũguo twĩbangĩte ithuĩ, tũkebanga ũguo, tũkebanga ũguo, tũkabanga ũguo, tũkamaringa ku. Rĩu ningĩ tũthiĩ tũmaringĩte ũguo, tũmaringĩte ũguo, ningĩ tũmagambie ku. Ũgĩcoka kũrora rĩ, matirĩ ho. Inyuĩ andũ a siasa rĩ, nĩ mũngenagia. Thank you. Thank you, Gachũĩ. Thank you mũno. Wathiĩ Gatanga mageithie mũno. Nĩ ngũmageithia. Na ti ta gũkũ. Kumagwo. Kumagwo. Nĩ ndĩmeraga mũno. Ti ta gũkũ. Kumagwo. Gũkũ ngiuma rĩ, ũkũrĩrĩra kaiyaba-inĩ. Gũkũ no kĩndũ no kĩndũ kĩmwe gũtarĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ iria. No gũtirĩ ũkĩ. Tũgũcaria ũkĩ. Etagwo na Hashon Gacuhi MC wa kũrĩa Gatanga. Ithaa rĩthiĩte mũno. Njoroge wa Gĩthĩnji marĩ na mũthuri ũgwĩtwo Haron Ngaruiya moke nĩgetha magĩtwarĩrie maũndũ makoniĩ youth. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no kĩ? Mehe. Mehe.